muthuri ucio ri ni ambirie maundu matari mega na hanini ambirie athi nyumba akoya nyau kambia kumipapasa kamuria nyau ramipapasa yake kanjirani ukamenya maundu mau mangi banda igakomio riri ngatigana nake na kinyire handu akorire kwi nyumba akora kwira nyumba kimuria kwine kira ka nyumba akiguthai coffee ngigwa ndagwa ri ndacokire ngiukira ngithi na mbere na guthambia indo ciakwa nyumba agithi ndakuire na kuria bedroom akinjita anjita ri anjirie ndienda ngonie muka wakwa wa keri ngimwira ni sawa akinjira na waitia kwaria ni gukuraga ndiaririe aya andari na nguo ithi urire akingikoma nie be akirikia uria ekaga na ngui yake athire igå rå wa ngui ä rä a haha thäathire ha igå rå wa ngui akä rä kia cuguri ciake arä kia cuguri ciake ndä mwä roreire nä ahinga rä u ndikuma ndä amå rå maga nä ta mä å rä u niä ndiå ä tå ndä akinya ndä akå gaga na nä å rona biå biå araingä ria ndarä nginya nguo biå na akarä kia cuguri ciake na akoya taurå akä ehura kauma hau agå ka kå rä niä haya akoma nani wä mwega mwä roreri wa County Digital TV må thenya wa må thä twacokereria na rå gano rå ngä na nyamba ngwä ria tå kä rä kauntä ya Nairobi na haha nä handå hegwä two Kayole nä coretwo gå kå nä coretwo yes na tå kä rä na our sister haha å rä a agå korwo agä tå he rå gano rwake må tå rä re wake å rä a å koretwo huana na rekei tå må he gå tå na angä korwo hena itemi kana hena kaå ndå å ngä må nyicä ra nako rä ndå kage gå korwo å kä må hå rä ra thimå nä å ndå waguo reke tå rikä re rå gano irä ritå rwa å må thä å rä waku sister mwega biå ha marä two wä tagwo atä njä tagwo Beatrice Wangarä Beatrice Wangarä kuma kå kuma mwena wa Må Rang'a aia kaä wa ngwitå må rå ndä wa Må Rang'a rå gano rwaku rä huana atä rå gano rwakwa nä rå ritå kiaci no nä ngå rå heana nä kä o twä haha nä getha tå rå thikä rä rie njä ta mwena wa Må Rang'a ndate nginya class 8 nä ndarä thiä secondary no aciari akwa matiarä na å hoti wa kå ndwara secondary ndaumire må ciä na ngä thiä ngä aria må rata wakwa akä njethe ra wä ra wa nyå mba na ngä ona wä ra wa nyå mba gå kå Nairobi indi cia Kiambu warä kia class 8 o rogu ndokire wä ra Kiambu na ngä rutaruta wä ra Kiambu wa nyå mba ngä thiä wega na må cio wanyandä kä te kinya handå må thuri å cio mwene nyå mba ä yo rä nä anyendaga niä ngä ona ndikå hota gå thå kia kä hiko kä ene ndera må tumia å cio rä kagä a na cira akakanio kauga nä aigua må thuri agakanio no ä hathire na mbere ndarenda gå tigana ndeto icio arenda å horo wa gå koma naniä niä ngä oya indo ciakwa ngä å ra na ngä å thiä ndathiä rä kå rirwo wa ndathire nä ndiä tä kä rire ndeto ciake nä ndathire ndathiä ndathire kwa må tumia ngä må hoya å raro na akä hä å raro ngä ikara ta kiumia kä mwe ngä mwä ra niä mangä nyonera wä ra no å thiä ngaru ngarute må irä tu wa må tumia å cio rä nä anjäria nä akå njethera wä ra Westlands na akä njethera na ngä å ka ngä ruta wä ra o wa nyå mba kå u ndokire ndarutire wä ra wega biå tå gä twarana wega na mwene kå u tå gä thiä tå gä thiä ngä ruta wä ra ndarutaga wä ra wa kå ndå kwarä na twana tũtatå na må tumia na må thuri matiangiire ndarutire wä ra o wega makandä ha ngateithia aciari harä a ngå hota rä u nä hakinyire handå maä ma makä rwara arwara niä nä ni må kå rå gwitå nä ambindire nyume o haha ngä inå ka må ciä ngä thiä ngä ikara na mamu mweri å mwe ngä coka ngä coka å gå kå wä ra ngä ruta wä ra ngä coka ngä tiga ndatiga ngä etha kå ngä ngä å ka wä ra rä u gå kå ndokire gwa gatatå rä kwarä kå ritå må no story yaku yarä ritå må no gå kå watiga nä å ndå wake gå kå ndatiga kuma kwega må tumia å yå ahikitio nä må njaruo agä kinya handå magä thigä cagie no nä anjärire tå thi nake ngä mwä ra aca niä ndigå thi gä thumo so niä ndethire handå hangä ngä thi kwa biro angä ona wä ra ndona wä ra ngä ruta ndaruta rä thutha wa kå ruta ta mĩeri ä tatå rä mwanake wa kå u nä anyendaga nake rä u niä ngä rigwo nä atäa ngä thiä na mbere na wä ra tå kä aragia å rä a akä hea ndeto cia wendo å cio warä wä ra wa nyå mba ngä thiä na mbere na wä ra kå u mwanake å cio akä nyendaga no ndiakorirwo ndaingä ra box yake baba onake akä ambia nä aranyenda rä u niä nä ndakinyä ra andå ngä ritå hä rwo må no ngä ra må tumia å cio
kimwira hey nie ndirari go okuria ndandikwa wira ithiaga semania na maundu tamaya ndiredwo nie ne ku kinjira ndugutiga wira itu mamwanyu ni murwa weruta wira ni ngumakania ni amakanirie na kukigia na sina tugicira muthuri ndakanire ni etikirire mwanake wake akizira baba kwaririe ri ukanje ukanjira haya nake baba wa akanjira tigana na mwanake wakwa ndari na mbeca ni ndi na mbe ndi na mbeca nie ngire mu ni horo ucio mwanake makanio matiraigua no mwanake ikaro mwaraniria matiaiguire matiaiguire no marathi na mbere riu nie ngirigwo ngwika atia kira mwanake ufanyu ni aranyenda na nie ndirona haha ni hekurito to nie ndiendete guthukia kihiko kiene ni njoi ni uru haya mwanake akijatigana na baba nie ni munini tahikane nie ni ngukuhikia na ni ngugutethia ngimwira ni tukwaria ndeto icio badai nakinyira handu mwanake agikora baba wakinjaririria no ni turambicana nyumba arenda kugucia andu are bedroom no ni ndirarega ngare mungarega mwanake ni maruire na ithe muno marua ri ni ngiona ino ni bisa njuru ndira mutumia ucio oke ari wira oke ahe mbia ni ndirenda guthie oka kinjira ndiguthie reke acio maru iyo ni mitugo ya muthuri wake ngimwira nie nguikara atia guku tonio na ino mangerengero kinjira matingi kugera ngero ni twamumenyeri ni twamumenyerire koguo na mutumia ndari no horo ndari no horo aje mutumia ndari no horo ati ono ngiingira box ya muthuri wake asa ndari na ndaru asa aje ni amuyi iyo nio mitugo yake ngimwira nie ndingienda guthukia kiko yakwo no koyo ni mitugo yake ri nie ndingienda kwiikia ha handu hau akinjira wethi na mbere na wira tukumenya uria tugwe tugwika ngithi na mbere na wira ngiruta wira muthuri uria nwarangia nie ni hakinyira handu ngi give up na ngiuma ku wira ndiamwirire ndathi niguo ndamuhurire thimu ngimwira ndumire mbeca ciakwa kinjurie ni kingi mwira nie ndiraritohirwo ni maundu maria muthuri waku areka ndauma ku ure no ndanaima makunyi utino wo makunyite ndai matianyitire ngiuma ku ngiuka guguka yole ndoka kayole ri ndokire kundu itoi ndiroka ku no kuyo ndaigwa ngari cia kayole ngigira ngari cia kayole ngiuga njigwo kayole ngiurio kuigwo kayole ha ngimera kuria ngari rakinya muico manjigire kundu gwitagwo matopeni ngisuka matopeni ngasuka matopeni ndire kuria ndirathie no ni ndoka kayole ngiikara matopeni muthenya wa mbere ndirikana ndakomire kibanda-ini wakere ngirugamia mutumia ngimuhega story gakwa kinjira ntuthi gwakwa withambe na uria uhega story wega tugithi na mutumia ucio gwake tugiikara ngimuhega story gakwa akinjira ni tukumenya uria tuguteithania kinjethera wira wa mukawa anjethera wira wa mukawa ri hau niho my mom apasire ngitiguo guo ndiri uria ngwika na ndiri nginya mbia cia kuinuka mutumia ucio ndamwirire nie mbia cia iria ndiona 300 ri ndioka ngakuhe cia irio nie koguo ndiri nginya cia guthii mucii ni maheire mbia na muthuri wake ri mutumia ucio hindi muraikara nake ii na wira wa mukawa uyu akwagwika ni wake kana ni kwene kwene yari ho 250 maheire cia ra muthuri wake na ngai amarathime ngiinuka mucii ndathi mucii ri mamu ni akoretwo magwa baba so ekwao ngithiä ngä ikara må ciä tugä thondeka mathikå tå kä rä kia rä u koguo mamwe anyu thikwo kwao twarä kia rä niä ndatigwo kå u niä na brother akwa na sister yakwa haya tå ngä ikara anko ciakwa rä makä ambia gå tå teca magä twä raga atä rä rä umai gå kå thiä må gethe babawa babawanyu niä nä ni må kå rå gwitå ngä rigwo tå gå thikå na ciana citå nie ikinya riria ndoire ni ikinya ria kura ngitiga ciana iria citu ngiuka Nairobi uko kwa mutumia uyu ndoka gikora mutumia uyu nake ni athamire nie ngikara uguo ngikoma kwa muhiki ungi wa hari uko broti iyo ngiukira ngithi ngietha wira ngiona ndona wira ngiona wira uyu ni muritu muno nie ngitiga ndaumire hau ngithi taun ni uriko cio riu wira ucio waruta ara riu ni tuge ni nyomba no andutithagia wira muritu muno tondu athambithagia nginya ruthingo cio rwathambithagia kanjira ngumuthe na moko nie ngiona wira ucio ni muritu na nginya irio ni aranitesa nie ngitiga ngithie tauni ndathi tauni ri ndathire tauni ngiuga ndathi tauni njiguo airitu mathiaga tauni ngithie ngiikara tauni ndambiri wira wa streets na riu guthi tauni hari ndathire handu hetagwo Koinange streets ndo iguaga ni gukoragwo na kuya nie ngithie ndathie ri ngirugamo haria ndo ni iretu marugamite ithe tu mokira na makiharas muno makijira ndi mahe mbeca cia murangano ngimera nie ndi na mbeca na nie thina uria ndi naguo ona ndingiona na 10 makijira guku ni ukuona mbeca no ni ugutu ri ni ugutu ri ha
ngimera ni sawa reke ithuku medona besa ni ngumuri ni ngumuri hamunyo se ndathukumire siringi ngiri ndathukumire ngiri riu niona ndiri na gwa guikara ngionio ni muiritu ngimarigiti ithio kari ha siringi igana ugakoma akoo ni gutindo kari ha igana ringi niku niku ndaikaraga ndona kundu marathi magakoma kundu kwina tunyumba uguo no ni mikondoro kinyumba kinene ukarekio mikondoro kari ha 50 kana igana ugakoma niu niku niku ndari hago muthenya ngakoma muthenya ucio wambere wathii kuria ri ugutungana client igana ndacemanirie client wambere aheire 500 client wake ri aheire 400 ucio ngiheire 700 haya ni ngithii ngithukumire nginya 500 ngithii kuu ndathii kuu ngiikara riu ndathukuma okorwo ni ngiri ngatigwo na 500 ngateithia ciana citu na 500 hakinyire andu my aunt ri swa my uncle ri mbeca ici ndiratuma ri ni arenda cosi nyingi na ringi ni njagire nginya client so ndiri na mbeca ni ngatire ciana citu aci ngatari na matiga na cucu wanyu ciana cucu itu ni apacire so gutire cucu kogo maraikara na uku maraikara na my uncle brothers ya mam na atumia ri ni mara maharas ni mahu ndahurirwo thimu ni mutumia wa jirani akija ciana cianyu ci ngatwo ri riu ugwika ati ni ngimero nani hari ande ndingihota kumo kumoya ni mateithie mutumia cio ni oire ciana icio citu na agikara nacio thawikara na ciana icio citu kiria ndirona nikio ndamatumagira makarie nie ndathirio uguo ngicemania na client client uria ndacemanirie nake ni aturire trust na ngituika wa kugia nda ndagia nda ri ndio ni thutha ihinda rigana atia riu ni cikarite taoni ta miaka iri ndakinyira andu ngigia nda ndagia nda client ucio nie ndimue to ni mundu uroka mukaria mugathii mukaiguana nie ndagiire nda awikara ta mieri iri ri ngirigwo ni gitaro na kahinda gako ka mweri na ndiramenya nio muni hindi ino hindi iyo yothe wikarite kuria miaka iri kwenda wahuthagira cia family planning hari ngi akimatu njiraga thi njoe ciretwo plep cia kwigitira murimu no ti cia kwigitira ihu ndukarware riu nie ndiamenyaga mundu ni agitagira ndukarware tondu kuria kuria twarerwo ni mami witu ri yani tutiaumaumaga riu nie ndagiire nda ndagia nda ri haria ndamenyeire ndina nda ndanyitirwo ni stress ngirigwo nguthiku ndiithie gwitu ndarwarire ndarwara ndakoma oku nyumba icio cia marigiti ahikia cio magoka makandora aria turaruta nao taoni makangurireirio magathondekithia gwi thibitari ya andu ta cio taoni koguo na ni mumenyanire hindi iyo so gwi na thibitari ya andu ta cio taoni haya ni ngathii thibitari ngathondekwo ngacoka kuu ngakoma ni bure itagwo soap soap ya hiki ya taoni ikoragwo mwena uriku kwina yo Don Home ina we hali ya Isili na kwina Pangani Road haya ni ngathii ngathondekwo ngacoka makahe irio na kinyira handu ngiitikira aiki makinjira ni ukuitikira kana uthi urute ngimera ni njigua mundu arute ihu ni akuaga ni ndari na guoya koguo ndiathire kuruta no ni ndambire ngitwarwo kuu Maria Stops ngithi ngarutwo ihu ndakinya kuu ri hai na aiki mari mbere yakwa ndari na mba ithatu muhiki umwe ni ugire mbu muno ni ngiigua guoya ngiraya ni ndikurutwo ni nguikara nario kitu gigicoka nyumba makinjokia nyumba ndarera ihu ria riu ndambio wira wakwa taoni ndathio na mbere na kuu taoni guikara street ine ndio ni urathii riu ina ihu ndirathio na ihu na client no maroka ni merete muno mundu wina ihu no maroka ndirathukuma riu ndathukuma ngaremwo ni nguteithia ria ni mwene ni ndirenda uteithio koguo ndagayanagia maita meri ni ihu ria kikinya mieri mugwanja ri ni ndatigire wira ucio tondu riu ni rironekana fiu to riu ni rironekana fiu ngioka saidi cietagwo utawala ndathi utawala ndathire ngikombora nyumba ya 3000 ndakombora nyumba ya 3000 ri ngiikara riu ndina mbeca ndiagite ta 50 ndaikara utawala ndaikara ndaikara ihu ria kinya riu ni kugia mwana yakinya ni kugia mwana ndacemanirie na mundurume na tugikiaria tugikiiguana na akinjoya uri ona iuri twaikarania nake ri thutha wa kunjoya ri ndagiire mwana na kini treat mieri tetatu wega mweri wa gatatu yari stress stress kuhura kungirangiro ndaenda kuhe nginya irio na ndiri na hinya
Aya, ni daika lili ya gethi nabere na gukinganga na nake tondire kundu ndithie ndithie kwa mami ndire mami. Riu ni ndangiginya nire nake ngeikara. Hau niho ndagire ni ngenda yake ri. Muthuri utwa samania nake. Ni ndagia nda yake ri ri. Na kana kambere ni agetikirire. Ni agetikirire. Ni ngikiuga atikire na thina kirera nda yakwa. Kirera nda ino yakwa muthuri utwa no aranite sari. Ndirathi gwetha cibarua cia nguo. Ngahura nguo. Themo ndirahura nguo ri. Ni ndakinyira andu ngiremererwo ni cibarua tondu urathi ukona ugathi ukaga. Ndoka kanjira gura irio. Ni ngagura irio. Tukaria. Hakinyira handu ni ndaremererwo ngiikara nyumba. Ni ambirie kundeca uru muno. Kundeca uru piu. Na kuhuraga ndi muciire ndagia mwana no arahura haya no enda uhomana ni ndi muciire ndire na hinya ndarega kahura ni ngiikara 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 muthuri ucio ri ni ambirie maundu matari megona hanini ambirie athi nyumba akoya nyau kambia kumipapasa kamuria nyau rame papasa yake kanjirani ukamenya maundu mau mangi banda igakomio riri ngatigana nake Na uri ciana cirakoma handu thi na ndirakoma uri ri na kinyire handu ngithie gibarua handu koma rocks ngiohia wira wa nguo ndionire ngicoka ndacoka ri ndokire thutha wa gukana korire ngui nyumba ndakora ngui ya nyumba ngimuria ngui ni kiria ka nyumba akinguthai kobi ngigwa ndagwa ri ndacokire ngiukira ngithi na mbere na guthambi indo ciakwa nyumba agithi ndanguire na kuria bedroom akinjita anjita ri anjirie ndienda ngonie muka wakwa wa keri ngimwira ni sawa akinjira na aitia kwaria ni gukuraga ndiaririe aya andari na nguo ithi uri ri akingikoma nie akirikio rekaga na ngui yake ona kiuma ya mumaga thutha ihenya ni ndatigalire na ni ara na ni urona fio fio araingiria wega fio ndari nginya kuo fio na akarikia shughuli ciake nako ya tauru akehura kauma hawa uka kureni haya akoma nani na ni gwikira kondo ivo ivo tu ni ndamuririe uko mana ngucoke kome nani ni ahurire nake akahio kiambia kungika ati guko kungarera guko na kahio na kundu ndakinyira andu nginya ndauma thakame ni ndarigirwo nguma thiku na agikoma nawe after ikia na nguma na kirikia akoma nani na kirikia ni ndarigirwo nguma thiku ndithie gwito tondu gwito ndathi anko ciakwa ni mekunyingata tondu ni na ciana ni ndaritũhĩirwo mũtũrĩre mũno na ngiuma ngĩthiĩ gwito ndathi gwito ona ciana ici manjĩrire njokie ciana kũrĩa ndĩrarutire thiĩ nyambĩrĩrie cibarũa gĩcagi manjĩrire ũrathire kũhũra umara ndũhoteithie ciana cianyu niĩ ndiarĩ nginya na bia ya gũcoka ndathire kĩbarũa ngĩtua kahũa ngĩona ciringi 500 ngĩũka Nairobi o rĩngĩ niĩ ndecokirio kwa mũndũrũme ũrĩa ndecokia njĩrire atĩrĩrĩ nĩwona kwanyu ndũngĩtĩkĩrĩka wacoka haha niĩ ndiamwarĩirie tondũ nĩ ma ndirĩ na gwa gũthiĩ ndathire ona mbere na gũikara nake ndathi na mbere na gũikara nake ngĩthiĩ na mbere na kũnjĩka matharau na kũhũra na ngui arĩ onayo ngui rĩu ndaramĩrekia no nĩ arehire mũhiki nyũmba kwĩna mũhiki ũngĩ nake no mũhiki ũyũ ndarakoma nake nĩ ndathiĩ ũrĩrĩ mũhiki ũcio aranjĩra ũgeri warie niĩ nĩ ngũkũhũra mũhiki wĩra wake warĩ wa kũnyita ũguo ũnyũmia ndikaikie mũndũrũme ndigacukume mũndũrũme akome na nĩ kĩa hinya rĩu akome na nĩ kĩa hinya mũhiki ũyũ nĩ security o rĩu mũhiki ũyũ nĩ gũkũnyita arakũnyita mũndũrũme agakoma na na ngui ĩrĩa nyũmba no arakoma nayo mũhiki ũcio rĩ niĩ hakwa ndeciri ũrĩa ngiri ciakwa cianjĩrire rĩ Nwanga hihi aingĩrĩte ikundi-inĩ cia ngoma akorwo ningĩ marenda kũnyendi kwa ngoma tondũ ndakoma na mũhiki ũyũ niĩ ngĩgĩthi na mbere na kũmĩrĩria marĩa mothe ndĩragerera kũhũrwo kuoyaga akamundia drugs ciake akorwo nĩ ndawa akamundia akorwo nĩ bangi akamundia akanjina na gũkũ thĩinĩ aranjitĩrĩria mũtutu ũcio
go private parts. E, private parts. Kajitireria mututu osio. Awa ikireria theine, theine. Igoro, na ina mwaki, na dikarie. Hatu waudhi ya kauma akahi gireria, dikuma. Kwa uwe digio na ginya time ya kwa lia nadu. Nini daumine hau. Oduta wako kiginya na uwa. Dagi ya daya agatatu. Leune dadi guito nye deso kia nini dagi ya dalege to kinyamana mago di kliniki uo deso dirona ne hige iruwa dagi ya daya gatato nye dakire rona madeno tamasio dagi ginyana tu dagi ya mwana kuda osio le nye tuadi nye tira mwana akwa uwewa iketia nake duke ane mwako ikia iketia nake mwana wako akimuulia trere unafikiria mama yako ataweza kukusomesha mwana wako amuulie mimi nitasoma kimwona mama yako ana wazazi ni maskini wa mwisho hata kusomesha mwana wako akiabikorera kimwona ndokarire maina tarero rike sukuru ngai niego niegoka riu nie ni dauma gwake tabia guthi kuhoyaga gwa gukoma na ciana ogundu ngathi ngahoya gwa gukoma ndoka gwaku kae wa gukoma mutheru cio ngetha kungi ndaturaga wiro cio akurura na ciana ngathi oko ni handu supermarket ini ikara hau aria marauma kama e mathina tutirite magatuteithia mwana wako ari akinyira handu areka class 8 last year na rugurie ri hindi na rugu uragia kana karega gatatu ri gakakambere ni kambiri thukuru wa mbere ri abitie sukuru na ni arakarihira ndarariha arihire ta mwakomwe agitiga ndarariha mwana agitwara government na ni irio ni mararia irio ri ndekuru wari wake hindi wa gutero atiga kuingira nyu ndekuruta ukaringi na 50 ane mwana enda mununu chakura mkure ri 50 gutiri kindu ingigura mwana ucio ngamwira thii mukura githari mukemo mure to nitri na dawa isingi tatu he durare ku me durare ku nyumeja makagura githari ya 50 oka makagayana makaria na akwa thi ogwa thoma na mathina akinya class 7 ire ni ngire class 6 ngire mone guthi na mbere to ni aika to ni bias ya tuition ni ngimwira ri guikara nyumba to nitri na dawa isingi mutumio nge musamari ya begorie tutana kinya ku gwa guthi class 8 ire mwana wo agithoma kuma class 1 nginya class 8 ri uri okuri kwa muthuri ndio kuria uri oku miaka iyo yothe na tu tungi ni tuingire thukuru twa ndio tungire gake ari nako ni ka join ndatwara kanjo ngathi gwa sifuga ndikirwo marwa ngatwara kanjo na ni arari hira ciake we de kurihira kwa saga kaga keri wa ndagire tikaga kanda hikire na kore ndagia ri na mwana ni akinya guthi sukuru ajirire ndari mbeca ni ndaumirio hangi twara gwa sifu giandikirwo marwa atwara mwana ka njungiro ngathe tu uniform ndahiro uniform ni ando asi mwana akiingira duko go agigoka nginya ukira class 8 ndio kuria ni mwana akwa ri ni akinya ni ka 8 mwana dirin akinya 6 game ngire mone kumuthomithe tondu anona ndi atio bia cia tuition arafutana kuria sukuru ndire na arathi atari irio mwana oka kanjira mamu watoto wananichekelea sijakula ni ngimwira ka kwa nyumba ni sina otherwise sasa nimefika mwisho na no mari kwa muthuri ndio hau ngimwira ikara nyumba ni ndakinya mu mwisho he mutumia wokire akijuria mwana oyo na nikindirona arari hakuri kurikia riki atarathi sukuru ndamuheire ga story gothe na keni uganisha mutumio ngiwe side cia dandora mutumio cio agiuka tukiaria kioya mwana thia kimuingiria sukuru ya dandora tagwo dandora primary mwana cio ku ni kuwekira 8 ari kia class 8 mutumio cio ni ajokeirie mwana mwana ni arenda kugimara ndiri na otherwise ndiri na nyoba obviously kio gikuno mwana na oi na nyoba dangiruira nyoba yaku mwana ciana ciaruwa ciothe mundurumi ori ari kejera akira mwana uraira ni ukorua ndukorua utura wiki ni kwanda ngihota ukuruithia ciana cio the ciari kare yake ciaruwe iria riu magithoma na cio guku ni getha thie mwana sikiambia kumuthirikia mwana ni abagi riu ingira nyumba kambia kurira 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 imwira maina eterera ngai niwe guka ni tukuona njira yaku uri okugima ukugimara haya giuma hau kuona secondary ndanathie ndanathie ndathie kondo kuruithagia ciana na haha patanisho mwana wakwa ndakinyitie 15 years ndi arakinyirie makinjira matingi muruithia toho mararuithia mwana we na 15 years ni ngicoka na mwana wakwa
mwana twa soka nyumba ri mwana okiri akigura dawa ni ndiamenyire uri agurire dawa akinywa anywa dakuire ndahotire gutengera ngimutwara thibitari koguo ndakorirwa pasi na githondekwo athondekwo ri twacokire mucie atugiuka na tugithi na mbere na guikara kanyute dawa iriku kanyute diazone ndiu ni wakirite ndathire akigura dawa tucibere twakorire itaga diazone nigahonire tugikariria muno agikiigua twathi uguo twathi uguo February ri niguo akinye mieri miaka 15 ndiramutwara hau patanisho na araruithio mutumia ungiarahe nyumba ndiramuiga kuu nginya arahona mumutiri ndandihirie anjiria ni akumuteithia koguo thina uria wari ho ri ni uria kuria na uria kunywa nigetha agie na hinya kumwana ucio agimarari ratindaga uguo nginya atarite turingithire gibarua ni njagire ni ahona ona thina muingi muno na agituika ni auma nja auma nja ri ni arenda guthie cukuru ndiri na uhoti wa kumutwara cukuru ni nyingirite kundu kuingi muno ni thiite gwa cibu ni thiite maobici manene no mwana wakwa ndari ahota guthie cukuru tondu wathi marakwira wethe kindu kinini wiingirie mwana thukuru nie ndiri na uhoti ucio onake ndiri tondu ona kuria ni thina kuria mararia koguo mwana ucio ndari arathie thukuru nginya thaa ici na thutha ucio mwana ucio ni aingirite maundu-ini matari mega ona hanini tondu ta kwi hindi ningi aratwaritwo borithi ti nio indo mitungiene ni endia no nie ndingiuga ndendetie kana ni endetie tondu ni aingiranite na ngurubu itari njega ni kana ka miaka 15 ana uyu riu thutha ucio wa kuingirana na ngurubu iyo arahuthira drugs gutiri kiria atarahuthira thaa ici nie ni ngeretie kumwariria ni nemetwo tondu ona ndamwariria ndaraigua aranjira cina hope ya maisha tena juu sitasoma ni cina hope ya maisha ndagauka kama wa vijana ngimwira maina utasoma wacha kuingiana na hizi magroup mwana uyu ndaraigua juzi ningitwokira aroeta kana ni kuita areitaga nie riu ni ndigetwo ni atia tondu mwana uyu ti kwaririo itamwaririe no mwararirio nginya ni andu arauga vitu zenye na piti ya kwetu iri ni kufe riu ndathire gwetha gibarua kia nguo ngihurirwo thimu mutumia ungi wi haha nja ngijira toka na uke na ihenya ngimwira nie kuria ndi ndingihota gukinya hau na ihenya tondu ndi kuraihu na ndiri nginya mbia cia nduthi ndiukoa maguru kinjira ya nduthi ni tugukurihe tugukurihira ngioya nduthi ngiuka ngikinya hau makinjira uka tuthi nyumba ndakorire ni marenga mwana ni kuita ekwendaga kuita na tukimutwara kemisti hau agithondekwo anjitirie mbia ngimera ndiri akinjitia gibandi ngimanengera twacoka nyumba mwana ndamuria thina ni kiri anjira kwani mi ndacina nikichekelewa na watoto wengine mi ntajiua amwira usijiue Mungu atakuja na utasoma anjira kusoma nitasoma mtoto wetu analala nja pia mi nalala nja sioni hope tena amwira kuna hope tena anjira mamu we naniambianga tu mpaka saa zingine tuna chakula tukunywa hata chai amwira we nyamaza tu Mungu ataoneka ataonekana haya thutha ucio ri karugano ndariganirwo mundu rumi ayo ri ni arinjirie ndute nguo na ngiruta na agita mwana uyu wakwa first born ane nyina koguo nie ni nyonaga undu uri ari no affectaga mwa no affectaga mwana hindi ya aramwita ari munene miaka 80 ni undu acemanie nona ndithemo ndathi gwetha cibarua no arawindana nanie nie ni ngereire ruo ruingi muno tondu ona ngiumaga ngathi gwetha cibarua mundu rumwe no arandumira andu na makahura ngacemani na mundu ngaguthwo munguthi nie ndimuwi ndamuria wanguthira kia kanjira thi ukori murume guo nie ni thiite gwetha cibarua he kiwanja kihagitagwo Jakaranda ni thecairwo kahiuro ku kiwanja kiu na ngerigwo ngekora thibitari tondu thutha ucio wa kweherahe mundu ume ucio ni onire na mwana munini wa thukuru wa form 1 na nie ndo ikinya ria ndoire at least ateithie nginya kana kanini ri ndiateithikire akahura ngathi ngoya marua borithi ngerwo thiĩ mirimani nie ngaga mbia cia guthiĩ mirimani no thutha wa gucoka ona station ngamera nie ndirona mbeca cia guthiĩ mirimani thiĩ ndiri uteithio no mwenda umire nyonete no ndirathi na mbere na guthirite nwo no ndirahurwo wende ningerega kungora na kihura bara njuru muno hahaja na muria ni kiara njuria moke kuhura na kairitu kau ahurire anake mari za nio mande ithurire mande ithura githie
athi thutho cio ndaikara ndaikara mwana uyu wakwa ri munini ri ni wake bado kihurira thimu akinjira atiriri ucio mwana ni egukua ngimwira ndegukua weti wenga ikoguo cikugatingikua aruga ni egukua niki ati mwana uyu ni urakiria maikare maica mega na muhiki uri woya mwana uyu wa thukuru arakigiria na kimwana nie ndiowe na ndimwitagia nginya kindu gia kuhe mwana na ndamurekondete na ngitwara rekondi yo borithi na gutirio teithio nie ndonire kenjira ndahe mwana ucio thiku ithatu akue ngimwira ndegukua ine ndidikana kwa Leon Mande kenjira aga gukua ni ukanjita njige akua ri ni ngoka kuigirira mahona wa kunjitira mathiko mwira ndegukua we ti we ngai kwe Mande yo ahurire thimu ri Tuesday Wednesday no igwa muhe thiku ithatu akue Wednesday mwana ni ambirie kugwa aragwa akeriwa gatamburukia maguru agathuguma ngoya mwana ngatwara thibitari akagwa nginya maita mana muthenya ngatwara mwana thibitari ndathondekithia mwana biũ ngamutwara mama ruci ngathondekerwo ngathikwa emergency akoywo ngathecwo macindano ekirwo ndawa agokira tugacoka nyũmba ningĩ akagwa rĩngĩ tugacoka thutha wa mathondeka mwana ũcio ta mĩeri ĩtandatũ rĩ nĩ manjĩrire njokie mwana na mũciĩ tũkamenye thĩna nĩkĩ tondũ mũrimũ wa mwana ũyũ nĩ ũrigithĩtie nĩ nakũ niĩ ngĩũka ngĩthiĩ harĩ mũthuri ũcio na andũ ao ngĩmera mwana ũyũ wakwa rĩ gwitũ gũtirĩ na thĩna koguo thĩna no anga wĩkwa tondũ nĩ inyuĩ mwaugire mwana ũyũ nĩ agũkua manjĩrire atĩrĩrĩ mwana nĩ akũhona ithuĩ tũtirĩ na thĩna ningĩ ngĩtigana na story icio ngĩoya kandi cia mama ruci ciothe ngĩcitarũranga ngĩcite hau mũtaro-inĩ ngĩmera nĩ wona ũguo ndacitarũra ũguo ndate mũrimũ wa mwana ũrĩkũ mũrimũ wa mwana ũcio ndegũkua niĩ ndaikara mwana kumania na hau rĩ nginya ũmũthĩ atũraga agũaga niĩ ngiuma ngĩtwarwo gwĩ pastor ũngĩ ũrĩa ũgũkũ itũra rĩrĩ rĩa Soweto tawa mama Isaac ngai amũrathime harĩa arĩ mama Isaac nĩ oire mwana ũyũ wakwa na akĩoya jukumu ya gũteithia mwana at least atige kũndeng'eria tu kũgwa ũguo aragwa nĩ amũhoeire na agĩikara nĩ aikarire atekũgwa mũno rĩu agwaga once no angĩnyitũkio agwa nginya maita matano mũthenya harĩa rĩu kĩũndũ kĩu ningĩ gĩkũmũkora tũgathiĩ thibitarĩ agathondekwo agokĩra ta rĩu juzi nĩ aragwĩte ona thaa ici ndarĩ arahona no aragwa na athiĩ thibitarĩ gũtiĩ mũrimũ ũroneka so maramũthecwo macindano nĩgetha at least magerie gũcabu muoyo wake okĩre rĩu niĩ harĩa nginya ndĩroria ngai atĩrĩrĩ ke ngai atangĩndeithia tu na njiguĩre tha tondũ niĩ ndiwĩhĩtĩtie na maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra nginya na ciana nĩ maritũ ta rĩu kana gakwa ga second born onako ke grade 6 bado gatirĩ karathiĩ cukuru ona thaa ici tondũ nĩ ũretio mbeca junior secondary thaa ici nĩ kũrĩhio ndirĩ na ũhoti wa kũmũtwara cukuru haya nako gaka kanini bado mũthuri ũyũ nĩ oire document cia mwana nginya birth certificate ciothe agĩtarũranga na ndamwĩtia ĩkoragwo ĩ mbara nĩ kũhũrahũraga rĩu niĩ ngoria andũ a wendi mwega mũndũ ũngĩhota kũndeithia no andeithie na no njuge nĩ wega ta rĩu thaa ici kũrĩa tũraikaraga na gũkũ kĩanda kũratharirio indo citũrĩ cioirwo nĩ maĩ ndirĩ kĩndũ ũguo ũranyona ndĩ ũguo nĩguo hana ikara kwa mũtumia ũyũ wĩ wa mbere haya na tondũ ndĩraikara gwake mũthuri wake aramwĩrire twoye thikũ igĩrĩ menye kũrĩa ngũthiĩ nyũmba yake nĩ nini koguo ona thaa ici ndirĩ na gwa gũthiĩ ona kũndũ ingĩtwara ciana na thaa ici ciana ciĩna haja kona ũcio na itirĩ nginya nguo maikarĩte o ũguo tondũ tũtirĩ nginya nguo cia gwĩkĩra thaa ici tũikarĩte o ũguo nginya ciana cukuru nĩ iremetwo kũrĩa nĩ thĩna rĩu thaa icio ndĩrathiaga gwetha barua cia nguo ndingĩhota gũthiĩ tondũ ndĩrathiĩ ngekora nĩ ngũire ndathiĩ thibitarĩ ngerwo nĩ stress rĩu ndĩrekora nĩ ngũire ngekora nĩ kũnyitanĩrwo ndacokio mũciĩ rĩu niĩ no njũririe andũ a wendi mwega mũndũ ũngĩhota kũndeithia andeithia arĩa ekũhota na mũno nginya mwana wakwa athiĩ cukuru ũrekire class 8 tondũ nĩ arenda kwĩyũraga ndangiuga no we ũtathiĩte cukuru ararĩkire class 8 last year ũguo nĩ mwaka wa mbere rĩu egũkũ mũciĩ
nako kairetu gaka kagwaga hey. Ni kauga second born gaka ga third born ga third born kera the 4 years na nikore uthe ate yagire documents yake eh gatire document yone mwe ni astarura ngire ciothe na tugithie gwa sifo twathie gwa sifo tugetumwa foribi twathie foribi ando amokira makimuruta ni ndire no hatu wa bia tukirwo tuinuke ni ngureherwo document ginyomo theo ndire dona document issue na nie ndano gira gucoka foribi tondu ndathie kuria ri ando amoka makaruta bia ni ngatigwo guo eh na riu kaka kangi riu gaka ga second moon ri kau no ko riu thaici gatari na issue tiga no hari atigatirie thuku eh gau gatiri na issue thina wako thaici ri no maitho no marathi makerika vaga ndangirora muno light ni ndedwo ndimutware kikuyu ni ndia hotire tondire na bia cia kumutwara kikuyu maitho no mo riu maramugia eh okay nanya kuburia ri muirika mwana kiyo yuri uyu wako ikitia ri niagutwarite kwao kwao kwari ko Murang'a ni Murang'a bado ehe nari ku uri kuringana na aciari aku uri makuri ku gutire maundu niguo majirire no thutho mwana ningi aragwire ri ngita riu ni ndirakura ni murwaru ndiramahurire thimu ndamera mwana uyu ni angire muno ni kugwa no rugari utarathira kogu aragwa urugari wiiguru na mwamutwara kundarahona maranjiriria atiriri etha tigiti urehe mwana no ithu tutiri na urutumwionere na maitho kiu nikio kiho kiria maranjirire utirio ndungi maranjirire haya muthuri waku ri ni ukwirite he handu atia komagana na ngui na nyau nyau ni komagana ye a komiga tu hawa kan papa sa ugo tu riu handu haha akomagana na ngui ri aikari no kaida kaigana ati na atiganire na yori nie tukari nake mieri na riu hau ni hori cira wari tuhira muno nie ngieheria ngithi riu ndathi haria ninge ndiracoka ni irwo nake ri ni ho hau riu ninge aroire mwana arahikio na riu ri hede o waikaraga ku hede o aikaraga na ngui ri kwale muhiki wari ku muhiki ucio athire ku kana wa matiganiria ati ndio kuri athire tondu ndia monire ringi nie ndauma na ndigana kumuona ko ndige kwira kuri athire kugo ako mana yo nawe kathi ko no kona thine yo ni ndi mwiroreire na maitho na ngudi kumuroma ihorerete fiyo ihorerete haya riu hede no wacoka kuma ri niguo oya mwiritu ucio uraiga wa ndukuru amuhikia amuhikia ri ni maitha manditũhĩire biũ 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 oguo manditũhĩire koguo niĩ ndathiaga gwetha ciĩbarũa ngaga ngona na gaka nĩ kanini nĩ gegũkua nĩ kũhũta niĩ twakinya harĩa rĩ ngamuonereria mũrenda pare ũcemũpewe chakula kairĩtu kau nĩ kaingataga mwana wakwa ũru mũno na aciari a mũirĩtu ũcio na mũthĩ ũyũ tũngĩcemania wĩra wao nĩ kũnuma a mũirĩtu ũcio hikĩtio kũu nĩ kũnuma na hikirio wa thukuru na aciari ake nĩ mara support na niĩ ngĩthiĩ borithi na ngĩheana story ĩyo aciari ake mokire makĩnjĩra tiniĩ ngũbangĩra mwana wa mũtũrĩre nĩ ekũhika nyende kana ndiende ngĩmera niĩ ndirĩ na thĩna na kũhika ta atĩ ateithie kana gaka kanini aya angĩ nĩ anene mũndũ nĩ ekũhota gũkoma na gũkie anjĩrire ndegũteithio rĩu niĩ thiaga nginya thibitarĩ ngandĩkĩrwo ndawa niĩ ndihotaga kũgũrĩra mwana ũcio tondũ ta rĩu rĩrĩa aragwa thaa ici ona ndĩna list nene mũno ndĩandĩkĩirwo ndawa niĩ ndinamũgũrĩra ndawa ona ĩmwe ndĩagũrire ya 50 ya ũrugarĩ tondũ ndinahota kũmũgũrĩra ndawa atwarĩra mũthuri ũcio list akamĩtarũranga na ngũria rĩ nĩ makoretwo magĩthoma hihi kũringana na atĩ ũikarĩte maica maku wĩ wika na gũkũ nĩ makoretwo magĩthoma ciana tarĩu ũcio wĩ grade 6 kumaingĩra grade 6 athiĩte thikũ nini mũno tondũ kwĩ mbia iretio kwĩ indo iretio uniform ndaremirwo nĩ kũmũgũrĩra koguo ndakoretwo agĩthiĩ cukuru kau kathi kau kanini rĩu kau ona ko gatirĩ kara joini kabati kũ joini na ndirĩ ndĩragĩa mbia cia gũgatwara ka joini koguo gati joinĩte kĩarathi mĩaka ĩna gĩa gũkinya mweri ũyũ ũngĩ koguo gatirĩ kara joini thukuru rĩu muthenya wa ũmũthĩ rĩ wee nĩ kĩĩ wĩkagĩra muthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩrathiaga gwetha ciĩbarũa cia kũhũra nguo no gwa thaa ici ndirahota tondũ ndĩrathi ngakora nĩ ngũire ngona nduma mbere ngagũa
gathi thiftare gwa kanjo kanjira ni stress ngandikirwo dawa ngare murenge ni kugura ndiranywa ngaikara uguo so ni thaici ndingiwa e handu ndinyitireire tondu riria ndiraigwa ndinanyagwo thia gwetha gibarua na no thi jethe gibarua kana ndikione ngihura nguo ngwe koguo thaici ndiri handu ndinyitireire na gwa gwikara thaici ndiri kugu kuria muraria kwa mutumia riu ni jethe mbia ndehe aruge twaga mbia tugaikara njana ciana ciakwa maria tugaingiraga tuigira matris tugakoma turakoma hau no kuma rucio tutire na gwa gwikara tondu muthuri wake ni ararehe thina turahetwo nginya rucio haya riuwe kwi mundu uyu ukigora rwana ruru rwaku na kihutio kana kiguetha niki hihi we ungi hoya kuri mwiroreri kana niki ungi hota kwiikira ni uri ingi hoya mwiroreri ri ingiona ka biacara ri no hota kuruta takari kugu ona korwo no tuindo ingi igirwo ta tutici uguo kana tuthuitikaga biacara ko thetu kangi ndugamirira kahote kundeitheria ciana no njokie ngatho na mundu ngihota tristi ona kundugamirira kundihira nyumba ri no njokie ngatho tondu ona thaici haha ndio kwa mutumia uyu ndio gwatine to muthuri uria no aranithirite ni ona thaici koguo ona kuma ndingiuma ndiri o gwatine no aranithirite ta riu juzi ndiraumite ngathi gwetha pain killer cia kiongo ndagathirwo ikobi ria mutwe na ndinamenya mungothinu no no arahurira thimu kanjira ni ekunjuraga koguo muturire wakwa uri ugwatini ingio no ndu ingiona mbia ri no njethe nyumba thame itura riri wikarite kahinda kaigana atia kuma mwatiganire kuma twatiganire twina miaka iri na no agufuataga no afuataga na afuataga afuataga na bara kundumira andu makahura we mwene ndacemania ni akungutha koguo ndi ugwatini muturire wakwa uri ugwatini na nie ndiri uteithio nyonete nginya gwi thirikari gucokie thutha hanini ri before tu gucokete ya kuthutha senini ri hihi no ukihe mwiroreri namba yaku 0792 74 34 43 Beatrice Wangari ucokie thutha hanini ri maica ma kuria street ni riria wathire ri mahuanaga atia maikarite atia kuringana na mari marito tondu ringi ni uguthie samanie na mundu na mwarie muiguane mwathimu ari mwarikania ni egukuhura na ringi arege gukuriha kana ni egukuriha no akinya kuma ri agutunye biria kurihire na irie uguthukumite na atigia kuhura ni challenges nyingi muno mundu ahitukagira na ringi ni muguthi na mundu ukore mwathi nake mwaiguana mwakinya kuwambia ukuhura ahome nayo kira handu haria kwenda tondu mwiru na utiri undu ungi mwika na rikia shughuli ciake umia thina ndegukuriha riu wana tumba na hina mundu ati ningi ni aku street yakoma nawe no njiro na njira icio ciothe uri urauga niä nä njemanätie no yacemanie nake nä kå hå rahårire na akä ndunya mbia na akä ndunya thimå no ndagäakoma nawe atä na thutha aca haya airä tu arä a mekå u rä mwarirä taga atä ana airä tu arä a mekå u rä nä tåikaraga wega tondå ona å ngä thiä å nyitwo nä megå ka makå rute wathå kå mwo macokerie mbia ciao koguo matingä kå rekereria no rä u challenge nä icio cia gå korwo tä treatment na ningä hihi we nä wiguaga å kä rira nä å ndå wa gwä kora kå ndå ta kå u nä ndä riraga tondå å cio ti å ndå mwega ona hanini na ti wä ra å cio nä wä ra må ru må no no thä na nä guo watå mire ngekora tondå takorwo ndarä na må ndå å ngä anyitire guoko ndingä ekorire wä ra-inä ta å cio no nä thä na watå mire ndä kore njiguaga andå makiuga atä rä rä mbeca icio cia gå thå kå ma kå u street-inä rä cititeithagia andå nä ma ititeithagia må ndå nä kä gä tå mi nä å gå thiä ona å inå ke na ngiri no hwainä rä ona no å kore å gä komba bea ya gå thiä ndå rä tondå mbeca icio hihi nä kä gä thia na mbere tondå rä ngä nä wathiä wathå kå ma mbeca icio wä drugs inä gå tirä kä ndå tekå hå thä ra tondå arä a mwä nao rä marahå thä ra drugs ciothe na rä ngä nä å gå thiä kä rabu å ikare thä wä tie njohi å gä tega må ndå kå u koguo å gakora mbeca iria rä ngä å thå kå mire rä nä wanina ciothe ndå rä kä ndå å ngä advice atä a hihi kairä tå karakwä rorera
ule igira mwiri turajiro lera kikira ma challenges na mundura gerera challenges kafa kuhoya ngai no mwiri agutumire utaithio waku ukira gwikora undu ini to ndekorire tondu ti kwenda gwakwa ni thina watumire ndikore na thina ni uthomithagia mundu koguo ni kafa kuhoya ngai akuonie njira tasokera mwirora ni namba yaku rege 07 92 74 34 43 kule he Beatrice Muguku na Beatrice Wangari tutuire my brother ko na guku side cia mutindwa thaga plastics edia getha rie aya uyu nginake mirake no kurura na iretu tiri undu ngiekaga ni muiretu na koragwo auroraga guku kayole ni uria ndirari na nyumba niguo maroka magakoma mundu athie shughuli ciake akaga koma manda indo ciakwa ciakuo ni mai matire na handu mangiikara koguo ni rigo na ndio kundu mari mundu arurani ndio kuria marakoma aruta wira street brother akwa aurorara iretu kunywa mau ni mo maisa ba mwirore ni wa County Digital TV no akigwa rwano rwa waigire ni kone Beatrice Wangari no akigwa rwano rwa Beatrice Wangari metagi ko no ndu maiki muno akore kwa gere ile mutoriro wake na ni akikia ihoya ni koro we hagu no munyiterere ni akia ihoya ati no munyiterere ajira oyo the ugihota ngumukobora nyumba handu angeba guikara ni wega muno ugihota kumuhi kumugomera ki kabiashara agihota gukorwa akiruta in the meantime o agifagaga ningi hau no hagikorwa hehega mukoro ta no kumuhe nyumba no ndari gia kuria ona ndari gia kuria na gia kunywa ndari gia kuhe ciana koguo ri kindu kia mbere hihi ri ni kuruga marakera kabiashara na kumana gia na hau ri ucoka tukumenya atiriri angithama atia guku na angionera kanyumba gake aikare na njira iriku ndu oguo ukage ukimunyitirira etikira kunyitira ngai temi tukuga ati wateithia mundu umwe umuthi ona akiruci ra gakorwo gitugi kuri mundu ungi wakona thina ni ndu oguo thengi muno ni ndu wa gutwirorera na ngikone rita ria kuria mbere tukamuhu oguo uta subscribe ite kai tutungane thiini wa rugano rumi.